Nitura ria Kandu Makerwa kuria gukoretwo gukurite na gugakwo nyumba thaka cia goro na cia kiriu, no thiini wa imwe cia nyumba ici borithi makagundura kuri na biacara itari njitikirie irarutirwo kuo. Kiganda kigima kihanditwo thiini wa nyumba kuria makoretwo magithondeka, gutukania na kuruga njohi iria nduru na kwendia ire na maretwa ma njohi cia kambuni iria ire igweta. Kama si ile kutumia high level of intelligence and a level of network, aingejulikana kwamba hii biashara inaendeshwa vile unaonekana, kama vile wale washukua wametueleza kwamba walianza hii biashara hapa miezi 3 ambayo imepita, na kwa sasa hii wameweza kutoa rodi 6 hapa kufikia mpaka Nchana. Hii ilikuwa sasa wanaanza kutengeneza roli yao ya 7. Twagira guku thiini ni twakora kwina kiganda kirathondekwo njohi, na twakora njohi irathondekerwo kuo, na kwina njohi mithemba tofauti. Kwina njohi retwo Sniper, kwina People na kwina Smart. Akoretwo magithondeka njohi na kuimitate brand ingi cia andu angi. Borithi nio makoretwo manyitanĩire na atongoria nyumba 10 na guthundura cienderio ici kuma riria kambeini ino yanjĩrĩirio gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Andũ 5 nio maikĩtio ngono aria mararutaga wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ, na borithi oho makĩiyũkia ibandĩko cia KRA cia gwĩthondekera na indo ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie kũhũthĩrwo itarĩ heanĩre marũa. Turore matha na aria mareka production angikorwo ni wi biacara-ini ino ni kuhakikisha ati we ni wathie ni wagerera njira iria yagiriire nginya uheo license. Tumeona kwamba tukifuata kwa outlets peke yake mahali inauziwa utaweza kupata tu muuzaji mmoja na wale walefi wawili watatu, lakini sasa tunataka tuende kabisa katika mahali inatoka from the source, so that tuhakikishe kwamba there is more impact. Kiganda gĩkĩ nĩ kĩrutanĩtio nĩguo kũhukia biacara ĩno gũkũ mwene agĩethanwo nake nĩguo hamwe na arĩa maikĩtio ngono makinyio igoti-inĩ. Na niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo president witũ kuma arie ũhoro wa njohi ici cia ibango gwitũ nĩ kwambĩtie kũhithũrio tondũ kwĩna kĩnyũmba kĩnene tũtaramenyaga ũrĩa kĩrathiaga, no rĩu nĩ kĩahithũrio gĩcohi kĩmwe kĩingĩ mũno gũkũ. Na nĩ tũkenete nĩ thirikari kwa concentrate mũno irabu-inĩ, makaingĩra nginya gũkũ matũũra-inĩ gwetha njohi na makinyĩre o hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandu Makerwa, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Your food scientist.